Kuhitukira irwa riandikitwo ni munene wa uruti wa wira wa muingi Joseph Kinyua kuri jaji munene Willy Mutunga, thirikari yugite ati jaji Philip Tunoi ni atwarite cira wake igoti-ini ria gucokia cira riko thutha wa igoti nene kuga ati Tunoi na jaji David Onyancha magirirwo gutiga wira mena miaka 70. Itua ria president ni rirutitwo mahitia ni kiama kia mawakiri gikiuga ati mutongoria wa bururi ni watho aragarara. Ndumiriri-ini yao kuri nyumba cia mohoro, LSK yugite ati kuringana na gicunji kia 168 kamuhari-ini ga 5 ga gatiba, mutongoria wa bururi amukira riboti ya JSC iguru ria jaji wa igoti tugiru, no nginya amure ndundu ya guthuthuria riendekithia ria JSC thutha wa thiku 14. His Excellency President of Kenya. No president yugite ati igoti ritiuku guku bururi-ini ni rituite ati Tunoi ni arikitie miaka ya kuruta wira ta jaji na cira ucio Tunoi ni acoketie riko. Thirikari yugite ati no nginya itua ria igoti riu ria mbere menyeke mbere ya ikinya o riothe riambite gutacukio. No LSK magicokeria president mamwirite ati ndundu o yothe iria iguthondekwo thutha wa thiku 14 igukorwo iri mugaro wa watho gutekumekania maumirira ma cira wa Tunoi. Pahali uliwacha kwa roli bado wako ile roli wanakungojea tena ukuje. Unawashukisha chini ya roli. Ihinda-ini o riu mubunge wa Kabete Ferdinand Waititu uria wakinyete cira igoti-ini akienda guteanirio kwa maumirira ma githurano kia giti kia gavana kaunti-ini ya Nairobi ni athite mawakiri make mambiriria mutaratara wa kuria igoti rirugamie Evans Kidero ta gavana wa Nairobi nginya riria kihoto gikonekana cira-ini ucio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.